Ginyanagia na riu thirikari ndirĩronania wĩrutĩri wayo harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na irio cia kũigana, ũndũ ũrĩa kũringana na ataaramu a ũrĩmi waya kũhĩnga kĩoneki gĩa President Uhuru Kenyatta harĩ gũkinyanĩria gĩtugĩ gĩa kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. And I foresee a time when Kenya will be actually begging for food aid because these things occur in long cycles of underinvestment. By the time, it's like a snowball effect. The ball keeps rolling towards the cliff. When it reaches the cliff, it's too late to hold it back. That's where we're going to reach. Kũringana na mũtaaramu rũhonge-inĩ rũrũ Alexander Owino, nĩ atĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 59.1 iria gĩtugĩ gĩkĩ kĩragaĩirwo bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ ciaya gũtuĩka ta itata rĩa maĩ iria-inĩ, kuona kũrĩ na maingĩ marabatarania gũkinyanĩrio arĩ nĩ hamwe na gũcagũrania honge cia ũrĩmi iria ibatiĩ nĩ gũthukĩrwo ritũ makĩria. Other provisions include 1 billion for crop diversification and to revitalize the miraa industry, 800 billion for rehabilitation of fish landing sites, and 700 million for smallholder dairy commercialization. I have also allocated a total of 7.9 billion for ongoing irrigation projects. We're not allocating enough. Secondly, the little we're allocating, we're now shifting significant sums away from crop development and towards a new sector, which is not very important for food. Ũhoro ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ thirikari ĩkoretwo yanĩrĩire gũkorwo ĩkĩgũra mbembe mũigana wa ngũnia milioni 12 kwambĩrĩria mweri tũrorete na nĩguo gũthinga ithenya rĩa ũnyihu wa mbembe rĩrĩa rĩyumĩrĩtie muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra mathogora ma mũtu matinambatĩra. The Strategic Food Reserve Trust Fund will have adequate funds to buy food reserves and intervene to support farmers in accessing inputs in a reformed arrangement in the coming financial year. Na kũrĩ mwaka-inĩ wa 2014 thirikari nĩ yambĩkire tabarĩra ya ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ mũgũnda-inĩ wa eka 10,000 wa Galana Kulalu kaunti-inĩ ya Tana River. Tabarĩra ĩrĩa yatarĩirwo mũigana wa ciringi birioni 10 ĩgĩcoka kũwathinĩkana thutha wa ndeto kumbũka ũrĩa ciringi birioni 5.9 cianyuire Kagera gũkũ kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ĩyo ĩkĩigamĩrwo thĩ.